Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bishop John Githiri. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku Baba reke maigue gũthaithana gwitũ torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega hĩndĩ ya ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ, mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, o na tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie. Ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkwĩra nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra na ũririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku. Na ũririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ o na mehia-inĩ o na maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩ ndagũtĩa mũno Ngai ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ndahoya ũnyonekanĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengerana programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani. Jehova, mĩhithage na ũtũhe favor na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Indo citũ cianohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai na ũtũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩtũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini. No tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire. No tondũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu na ũtheru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia, tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku wee Ngai wa igũrũ, wee ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndenengerana moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, Na Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnyite guoko arĩ we, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kuumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero, kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩa ma ndikana mislead kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai, nĩ ndagũthaitha, ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Na rĩrĩ, mũthamaki, ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nĩ getha hote gũthomithia andũ aku, na nĩ getha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, o na ũrĩa wĩhithĩte mũno, o na ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio, nĩ getha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na niĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa, njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Maririkane na ũmatoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja maririkane, arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane, mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Ndetiganĩria harĩwe Mwathani, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani. Jehova, nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia, Ngai kĩgongona kĩa ma hũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, Ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane. Kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete. Arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani, o na makĩhunaga, Jehova nĩ marĩciaraga. Nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai, ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ, na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twaũiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgitĩre no tũtigithũkanie na mikosi na mathĩna ma mĩthemba yothe. Maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongorie arĩ we nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũgitĩre arĩ we no tũmenyerere arĩ we nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku. Tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte ma kwaga kũinamĩrĩra ngai iria itaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani, we ũiyũragwo nĩ tha na ũtugi igakinyĩrĩra andũ aku. Tũiguĩrĩre tha na ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru. Rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage. Nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria mahoya, na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka, twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengio, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani. We mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga harĩ we, tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Toka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai. Mũcayo, mũcayo nĩ njayaga, maithori nĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno, mĩehererie maruo. El Shaddai, Eheragia ruo, oh Ebenezer, rũtorora ruothe, ndakwĩhokera kwĩhokera ngoro ĩno, Oh, ũnjehererie ruo. igua ihoya rĩakwa. Eheragia ruo, Ei, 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 ei. rũtorora ruothe, Ndakwĩhokera ngoro ĩno. kwĩhokera ngoro ĩno, Njehererie ruo. ũnjehererie ruo. Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe, akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi, kĩmwehereria ruo. Eheragia ruo, Mũrangĩri wa ngoro yakwa. karutorora ruothe, Ndakwĩhokera kwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Nĩ mawetha nyingĩ. Eheragia ruo, Jehova. karutorora ruothe, kwĩhokera ngoro ĩno, Njehereria ruo. ũnjehererie ruo. Ngai wakwa. Eheragia ruo, Eh, Baba. karutorora ruothe, Nĩwe mwene ngoro yakwa. kwĩhokera ngoro ĩno, Njehereria ruo. ũnjehererie ruo. Abba Baba. Eheragia ruo, Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ. karutorora ruothe, Ndakwĩhokera. kwĩhokera ngoro ĩno, Njehereria ruo. ũnjehererie ruo. O gatano ka mbere ka o mweri wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtheru Ngai, nĩ ũtũkirĩrĩirie mawĩhia na mawaganu, nĩ ũngĩrĩ gũtũraga, nĩ ũngĩrĩ gũtũtua tume kanua-inĩ gaku, nĩ ũngĩrĩ gũtwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Bishop Rachel wa Kuria, tũcemanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ, mathĩna makwa mothe, Caitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndietigithĩria, na ndietigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime, ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ, ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru, tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tũkahoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno, we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mekorokoro matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomage ũhoro wa ũmũthĩ, tũkaigua njanji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie o ũrĩa kũngĩtuo, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai witũ, Ũkĩmarĩrĩria Ngai witũ, ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma Monthly Prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithio ũrathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩ tũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Maraĩ na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njetha-inĩ, Ĩngomongo, Marũrũi, Arong, Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Bishop John Githiri. Ngai witũ, twagũtĩĩa na twakwambararia mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twakũnenehia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku naguo. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya kũrĩithio nĩwe na gũtungatwo nĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũkoragwo atariĩ tawe. Ngai ici ingĩ ciothe nĩ cia maheni, Ngai ici ingĩ ciothe nĩ cia ũici, Ngai ici ingĩ ciothe itiguaga ona itihihagia, ona itihotaga gũthara kana kũhonokia, ona kana kũhonia, itihotaga, tondũ nĩ Ngai nguũ. No we wĩ muoyo na ũtũũraga tene na tene, noguo nĩguo ũtũire, nĩguo werire Musa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera hwaĩ-inĩ ũyũ, na watwĩhokera twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, arĩa Mwathani ũtũrathimĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma wamũrĩte. Tũtheretie rĩtwa rĩrĩ na tũkarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũkĩrĩtigithũkania na marĩtwa marĩa marĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Tũkĩrĩtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũkĩrĩtigithũkania na ũũru na mbara ciothe iria irĩ kuo rĩera-inĩ ona rungu rwa iria. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. We ũrũagĩrĩra marĩtwa, rũĩrĩra rĩtwa rĩrĩ, ona niĩ ndũĩrĩra na marĩtwa makwa. Rũĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge na marĩtwa mao, o ũrĩa mũndũ etagwo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ ũtũheaga ũũgĩ twĩ kĩgongona-inĩ, nĩ ũtũheaga ũtaũku twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Rĩu twĩ moko-inĩ maku, aria na ithuĩ kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ tũgũthikĩrĩria mũgambo waku na nĩ tũkũwathĩkĩra. Nĩ tũgũthikĩrĩria mũgambo waku na nĩ tũkũwĩtĩkĩra ngoro-inĩ citũ thĩinĩ. Mĩgambo ya andũ tũtiĩmĩthikĩrĩria, no mũgambo waku nĩ ngũũthikĩrĩria. He matũ ma kũigua kiugo gĩaku na kũigua mũgambo waku, na gũkũũrana mũgambo waku we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga na we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Mũthamaki nĩ ũthamakagĩra meciria maitũ na ũgathamakĩra ngoro citũ. Nĩkĩo ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Caitani na ũru wothe wa ndaimono. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai nyamũkĩria ndakaya. Ndakũhoya ĩtĩkĩra kũhe. Ndakũria kĩũria ĩtĩkĩra kũnjokeria. Ndamathia ũnene waku reke nguone na ndĩwone. Kiugo gĩaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaringaringa mũrango gwaku hingũrĩra, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa njũĩ na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Nĩ thengio nĩ kwĩhokera athuri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ kwĩhokera atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ndatheria mĩciĩ yao na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa maratwĩrorera me matũũra matiganĩte na kũndũ gũtiganĩte mabũrũri ma nanja na bũrũri-inĩ wa Kenya, ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndĩmatigithũkanĩtie na ũru wothe wa Caitani na ũhoi wothe wa ndaimono. Ngohithania andũ aku na rwĩga rwa matu-inĩ rũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu hatarĩ gĩtũmi, ũmetaga hena gĩtũmi nĩgetha warie nao na magagũthikĩrĩria na magagwathĩkĩra. Ũrĩkanagĩra nao ona rĩrĩa marathiĩ ng'endo-inĩ na ũkamatongoria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũrĩkanagĩra nao rĩrĩa me mbara-inĩ na ũkamahotanĩra. Ciugo nĩ atĩ twahotwo nĩwe wahotwo na twahotana nĩwe wahotana. Ũru wothe ũrĩa ũrĩ kuo mũhuro wa riũa ona ũrĩa werekeirio wĩra-inĩ ũyũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩ ũyũĩ na nĩ ũrawona. Maũndũ mothe mehithĩte nduma-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmaguũria ũtheri-inĩ, ona nĩ ũmaguũrĩtie Ngai. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa ũnene na ũtugi waku, rekereria hinya thĩinĩ wakwa mũthamaki wa thamaki, na thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩgetha mĩgambo ĩrĩa tũkwaria na ũrĩa tũkũrĩkanĩra ĩkorwo yumĩte na kũrĩ we. Jesu thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Jesu thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩwe ũmĩamũrĩte na ũkamĩtua hekarũ yaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watindania na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũtũmire tumagare. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa tũrĩ mabũrũri ma nanja arĩa tũringithanagia mathaa, nĩ ũtũmire tumagare kĩroko na rĩu nĩ twacoka. Twĩ mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na gũkũ nĩkuo tũingĩraga rĩrĩa tũrĩ na rĩrĩa tũtarĩ. Rĩrĩa tuona na rĩrĩa twaga tũingĩraga mĩciĩ-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa nao kwa warĩ mũthenya mũthamaki wa thamaki nĩ ũraranĩtie nao na ũgatindania nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene. Miumagarĩre-inĩ itũ na mĩcarĩrie-inĩ itũ nĩ ũmĩũĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ ũprovidaga, nĩ ũrekagĩrĩria hinya waku moko-inĩ maitũ. We wĩ Ngai ũtagagĩra andũ ake gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Wĩ Ngai ũtatiganagĩria andũ ake arĩa mamũhoyaga na mana roho. Wĩ Ngai ũtagaga kũrũĩrĩra andũ ake mũthenya na rĩrĩa kũrĩ nduma. Ũtũrũagĩrĩra mahinda marĩ mothe nĩ tondũ we nĩwe mũthamaki witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũthamakĩire ngoro citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũthamakĩire mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũmakania na ma kũgegania. Thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno itũ maũndũ marĩa marĩ kuo maritũ nĩ ũmoĩ. Maũndũ marĩa mahithĩtwo nĩ ndaimono nĩ ũmoĩ. Marĩa mahithĩtwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame nĩ ũmoĩ. Mahithũranie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova Ngai mũndũ ũrĩa ũikaranagia na andũ akĩruka kĩremu, Jehova nĩ ũmũrũagĩrĩra na ũkamwĩra oime ethare. Nĩ tondũ ũguo nĩguo werire Ezekieli atĩ ũtũranĩtie na andũ mena matũ ma kũigua na matiraigua, ũtũranĩtie na andũ mena maitho ma kuona no matirona. Ũkĩmwĩra mũrũ wa mũndũ banga thama mũthenya barigici ta harĩ munĩko. Nĩ thengio nĩ tondũ wamũtigithũkanagia na ũru, wamũtigithũkanagia na mbara cia mĩthemba yothe. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa mwĩto ũrĩa wetete Ezekieli, nĩguo watũmire ũmwarĩrie ciugo icio. Ngai wakwa Mwathani wakwa mĩgambo ĩrĩa tũiguĩte yaku nĩ ya gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Ũguo nĩ ũgũtũtigithũkania na ũru wothe na mbara ciothe iria Caitani erekagĩria matũũra-inĩ, Iria caitani erekagĩria bũrũri-inĩ, ona iria caitani erekagĩria mĩciĩ-inĩ. Nĩ ũgũtũtigithũkania na ũru wothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ũgũtũtigithũkania na ũru wothe ũrĩa werekagĩrio biacara-inĩ, ũrĩa werekagĩrio mawĩra-inĩ. Nĩ tũkũbanga thama tarĩ munĩko kũrĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wa igũrũ mũno. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ kũrĩ na andũ marĩ mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ na andũ marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ, na angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ. Ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani. We hinya wa kũhonania nĩ waku, tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũhonanagia no kera andũ mathiĩ makeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai na makarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo, kĩrĩa kĩremaga kũruta, kĩrĩa andũ aingĩ maremagwo nĩ kũruta nĩ tondũ wa ũiru, nĩ tondũ wa rũitho, kũira na kũnyarara kĩgongona gĩaku Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩra ũrĩa wĩ waku we ndwagaga kũruta. Ndwagire kũhonia arũme arĩa 10 mangũ, ona 9 maga gũcokia ngatho, hatiagire ũmwe wethurĩire na weyamũrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũigua kiugo gĩaku, na nĩ tũkwenda kũrutwo nĩwe Mwathani. Harũrũka nĩgetha ũtũrute, harũrũka nĩgetha ũtũthomithie, harũrũkie roho wa ũũgĩ igũrũ rĩakwa, harũrũkie roho wa ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha kiugo kĩrĩa ngwaria gĩgũtĩithie gũkũ mũhuro wa riũa. Ndĩharĩirie ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ngũtĩithie thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda, ngũtĩithie ndaimono ikĩendaga na itekwenda, ngocithie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Wahotithia na wandũĩrĩra mbara ciothe iria cierekagĩrio kũrĩ andũ aku, kuma kusimu nginya thĩ ĩno nyũmũ nginya tũburi-inĩ. Ũrũe mbara ciakwa nĩ ngũkena na nĩ ngũinamĩrĩra mũno, na ndũre nyinamĩrĩire mũno, njuge wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nyita guoko na ndũkariganĩrwo nĩ niĩ, na gatagatĩ-inĩ ga ũtungata ũyũ Ngai ndũkananyume muoyo wa tene na tene. Ndũkanoime athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi muoyo wa tene na tene, tondũ twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ũtũtharĩte na ũgatwamũra na ũgatwĩhokera ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Ithuĩ nĩ ithuĩ nyũmba ya Isiraeli ihinda rĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ nyũmba ya Jakubu ihinda rĩrĩ, nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we. Nĩ tũĩ ndũtũgomithanĩtie hatarĩ na ũrĩa ũtũharĩrĩirie, ũtũgomithanĩtie nĩgetha warie na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũgwĩkĩra ũndũ mwega ngoro-inĩ citũ, na tũĩ nĩ ũkũhotana maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono, ona meciria mothe mathũku ma caitani marĩa mekĩragwo thĩinĩ wa andũ nĩ ndaimono, nĩ tondũ ithuĩ meciria maitũ nĩ ũmathambĩtie na ũkamatheria na thakame ya Jesũ Kristo ũrĩa ũikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire. Ambanĩrĩria na ithuĩ, twarana na ithuĩ, tũgitĩre na ũtũmenyerere ihinda na ithaa rĩrĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you Lord. O gatano ka mbere ka o mweri. Mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Lakini iko sawa. Ah, Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Haleluya. Thauti ĩyo nĩ njega. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na mũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atũhe gũkorwo twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩrĩa Ngai witũ atũhete, na tũrĩ na thayũ. Niĩ ndĩ na thayũ wa Mwathani, na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena hwaĩ-inĩ mwega nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ haha metha-inĩ ĩno ngĩthoma kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ, wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ twarĩ kĩrĩko niĩ nawe, na ndona ta yagũithia andũ John. Watu wameanguka wote, lakini ni sawa. Okay, no tũgũthiĩ wega na nĩ njũĩ no tũgũikara wega. Ah, rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16, na nĩ twarĩ kĩrĩko niĩ nawe atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio 16, na ngĩkwĩra nĩ tũkũgeria gũthiĩ tũkĩmĩnyitithanagia na kũguũrĩrio 15, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na nĩ tũthomete na tũkamenya maũndũ maigana ũna, no tũkagoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngwendaga twambe tũhoe, tondũ mahoya nĩmo hinya wa thĩ ruothe, na twĩ thĩinĩ wa itũũra onarĩo rĩiyũrĩte maũndũ moru, maũndũ ma waganu, na nĩ ndamwĩrire ihinda no rĩgũkinya Ngai egũthiĩ agĩthengagia ũmwe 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 arĩa aganu. Nĩ kweheria Ngai ekweheria. Mwaga kwĩrira nĩ mũkweherio nĩ Ngai. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwambararia mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ, ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, ũtungata ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa morekereirie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte thĩna, ĩiyũrĩte gĩkuũ. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte njambanio, ĩiyũrĩte njukũ, ĩiyũrĩte maũndũ moru. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte waganu wa mĩthemba mĩingĩ, Ngai kĩgongona kĩa ma ũkinyĩrĩirwo nĩguo ũgakũiria ngoro. No niĩ nĩ ndakũhoya ũthambie na ũtherie niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Nĩ ndakũhoya ũthambie na ũtherie hamwe na andũ arĩa tũrĩ ngwatanĩro nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndakũhoya ũthambie na ũtherie hamwe na andũ arĩa tũrĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Tũgitĩre nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa ũrekereirio thĩ. Na tondũ thĩ ĩno nĩ yaku, nĩwe ũmĩũĩ makĩria ma ũrĩa ithuĩ tũmĩũĩ. Tondũ we nĩwe wamĩũmbire na nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma wamĩturire. Nĩ ũmĩũĩ makĩria ma ũrĩa tũmĩũĩ. No ithuĩ na andũ arĩa ogĩ na andũ arĩa imenyi twĩtuaga ta tũmĩũĩ mũno. No tũtingĩmenya thĩ ĩno gũgũkĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe mwene thĩ tondũ nĩwe wamĩũmbire. We nĩwe mwene igũrũ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ twĩrirĩirie kũigua mũgambo waku, nĩ twĩrirĩirie kũigua kiugo gĩaku. Na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Twĩtigithũkanĩtie na waganu wothe wa itũũra rĩrĩ, na tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano wa itũũra rĩrĩ, tũgetigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, tũgetigithũkania na arĩa marĩ thĩinĩ wa ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia, tũgetigithũkania na arĩa marahũraga ngomi thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Jesu mũthamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku we Ngai wa igũrũ. Wĩ Ngai. Arĩa matũmagwo moragane twĩtigithũkanĩtie nao. Arĩa mahũraga thimũ cia wara na cio hinga twĩtigithũkanĩtie nao. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu, nĩ ũguũragia na ũkeyonania ta Ngai. Wĩyonanagia wĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ matũmagwo mamathe mĩoyo handũ ha kũmathia irio cia kũrĩa kana gĩa kũnyua. Mamathagia mĩoyo nĩgetha makenie arĩa marĩ igũrũ rĩao. Mamathagia kĩrĩndĩ nĩgetha makenie arĩa mamathaga. Twĩtigithũkanĩtie na moko maya mothe. Tũgetigithũkania na ũũru wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgetigithũkania na mbara ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrĩithi mwega. Na tũgetigithũkania na andũ aya Ngai. Aya moimbuthũraga andũ aku imamo-inĩ nĩgetha mamahangaice maikare imamo-inĩ icio. Twĩtigithũkanĩtie nao. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kweheria kĩrĩa kĩũru. Ona aya mathingatanaga na ithuĩ o makano-inĩ maitũ tũthengerie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Aya mateng'eranagia na ithuĩ mũthenya na ũtukũ tũthengerie o nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Aya matwaragĩra mĩtego ta wabu nĩgetha matũgwatie, matũnyitie, matũnine, twĩtigithũkanĩtie nao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Twĩtigithũkanĩtie na thũ cia ũhoro waku, tũgetigithũkania na thũ cia ũhoro wa ma. Tũgetigithũkania na moko marĩa maiti thakame, tũgetigithũkania na arĩa moraganaga. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa monũhanaga, twĩtigithũkanĩtie na arĩa matuĩranagia, twĩtigithũkanĩtie na arĩa matũmagwo nĩgetha manange, matuĩrie na maheane riboti. Twĩtigithũkanĩtie nao Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia me hitho-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa waragia cioneki-inĩ na iroto-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ kiugo gĩaku kiugĩte ndũkahitha mũndũ waku ndundu. Nĩ thengio nĩ kwaria na njĩra ya iroto na cioneki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 mũraini wa kerĩ, nĩ tũrenda kũigua mũiguĩre wa matu-inĩ, mwarĩrie wa matu-inĩ, mũtaũrĩre wa kiugo gĩkĩ wa gũgũkenia na gũkũgocithia Ngai, na roho wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũheaga andũ arĩa wendete. Tondũ ũhoro ũyũ ũhithĩte imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ thengio nĩ gwĩkora itari-inĩ rĩa andũ arĩa matarĩ kĩene, nĩgetha naguo ũguũrio ũgatherema. Nĩ thengio nĩ gũtaranĩrio hamwe na arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma, kũguũrĩrio ũhoro-inĩ waku Ngai kĩgongona gĩtheru, tũgataranĩrio hamwe na arĩa matarĩ kĩene ũthamaki-inĩ waku. No thĩ ĩno Ngai ĩgatũtaranĩria na arĩa tũtarĩ kĩene, no we matu-inĩ nĩũĩ nĩwe wĩna ũguũrio witũ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩoĩ nĩwe ũtũheaga ũguũrio, nĩ tondũ tũtingĩtaranĩrio gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ogĩ, tũtingĩtaranĩrio gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa me igweta, tũtingĩtaranĩrio gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ ngumo. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani. Tũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Tũkenge tũtirĩ ngumo. Andũ arĩa matarĩ kĩene matirĩ igweta. No nĩo wĩguũragĩria ũhoro waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ harĩ we ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai, ngĩkwĩra nĩ thengiũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Satira manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. O gatano ka mbere ka o mweri Wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtheru Ngai, nĩ ũtũkirĩrĩirie mawĩhia na mawaganu, nĩ ũngĩrĩ gũtũraga, nĩ ũngĩrĩ gũtũtua tume kanua-inĩ gaku, nĩ ũngĩrĩ gũtwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Bishop Rachel wa Kuria tũcemanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Caitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndietigithĩria na ndietigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tũkahoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorokoro matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩgetha tũthomage ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua njanji wa ma wateteire Paul na Sila gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera matiarĩ na lawyer gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao metereirie o ũrĩa kũngĩtuo ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria Ngai witũ ũgĩtua cira ndagũtĩĩa mũno ndagũtĩĩa mũno ndagũtĩĩa mũno. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkagooca. Na makĩria tũkeruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ na njĩra ya maandĩko matheru ma Ngai. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ. Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotuĩka wa kũmagarũra. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegero magĩtuĩka, makĩohorwo nĩ thayũ. Onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma Monthly Prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithia ũrathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩtũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Marai na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njetha-inĩ, Ĩngomongo, Marũrũi, Arong, Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Mahoya mahwainĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na ithe witũ, na mwĩ karibu sana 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 thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus, na twĩ haha nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai na twarie kiugo kĩa Ngai, na tũtirĩ haha tũkenie kĩrĩndĩ, twĩ haha tũkenie Ngai. Ndirĩ haha njanjamũre kĩrĩndĩ, ndĩ haha njanjamũre igũrũ rĩrĩa rĩnjĩtĩte, nĩ kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai na kwanĩrĩra ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Mĩthiĩre na mĩenendo ndĩkoragwo ĩtariĩ ũrĩa andũ mendaga, ĩkoragwo ĩtariĩ ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai witũ aromũririkana ariũ na aarĩ a ithe witũ. Nĩ ndakora ndirikanĩtio mũno mũno ũhoro wa kũguũrĩrio 16. Andũ aingĩ nĩ mandirikania na makanjĩra nĩho tũrĩ. Ona ũmũthĩ arĩa tuma nao Njetha-inĩ no megũtũririkanagia, no mekũndirikanagia tuonane hwaĩ-inĩ kũguũrĩrio 16, na ngagĩkena nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ matũ maitũ nĩ marenda kũigua maũndũ matarĩ ma matũhũhũ. Nĩ ndakena nĩ audio, ndiagĩte audio ta inya, na ndakenera mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa matuĩte matua kũrũgama, tondũ matua marĩa ũtuĩte kũrũgama ũtuĩte ũgocithie Ngai. Matua marĩa ũtuĩte ma kũrũgama ũtuĩte matua ũtĩithie Ngai. Ona ndikwenda ũrũgame na gĩthirĩ wa nding'ũri kana wa ngarĩ wa gĩthirĩ, rũgama na itua rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ manatua matua makenie andũ, na nĩkĩo wonire makiuga mohorerwo Baranaba. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ o hĩndĩ ndanamwĩra ũhoro wa Baranaba. Na Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Andũ aingĩ manaigua ngĩaria makona tarĩ gũtũrĩka kana tarĩ kũnana, o ũrĩa ũngĩenda gũtua tua guo. No igũrũ rĩrĩa rĩnjĩtĩte na rĩrĩa rĩnjũĩ nĩ ndĩrĩkenagia. Na ndingĩtigĩra gũtungata Ngai ũyũ, na ndingĩtigĩra kwanĩrĩra na kuga Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ndirĩ hĩndĩ ngũgoca mũndũ, ndirĩ hĩndĩ ngwambararia mũndũ, ndirĩ hĩndĩ ngwambararia ũthamaki kana itũũra, ngwambararia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũnjũĩ na Ngai ũrĩa nyendete. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Thĩ nĩ yendete kũganwo mũno hamwe na andũ ayo, na thĩ nĩ yendete gũtambũrwo. Thĩ nĩ yendete kũinamĩrĩrwo, no ta menya, ũrĩa wamĩũmbire nĩwe njĩtĩkĩtie. Ũguo thĩ na nguthi ciayo na mwĩtĩo wayo, o na arĩa metĩaga nayo thĩ, matiũĩ kũrĩa itugĩ ciayo irĩ. Na nĩkĩo Ngai erire Ayubu, ta rũgama wega ta mũndũrũme ngĩkũũrie ciũria nawe ũkĩnjokerie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime, tũtinahota kũingĩra ũmũthĩ rũcinĩ, twĩrĩganĩte nawe mũthenya ũrĩa, kwarĩ mũthenya ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Na tũkĩaria ũhoro wa kũguũrĩrio 16, na ĩgĩkorwo kũguũrĩrio 16 twĩ thĩinĩ wayo mũno, na andũ magĩkorwo nĩ maranyita maũndũ maigana ũna, na ngĩkwĩra nĩ tũkũmĩthoma. No ũririkane kĩarĩ kĩĩrĩro, ngĩkwĩra tũgĩkinya kũguũrĩrio 15 rĩ, 16, 17, 18 rĩ, gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgũcenjia. Na ngwĩciria mũrĩ aira, Mwathani arogocwo. Korwo ndĩroka nyingĩrĩire wĩra ũyũ haha kũguũrĩrio 15 na 16, ngwĩraga kũngĩtuĩka nĩ gũtemana ndĩratemana, kũngĩtuĩka nĩ ihunjio cia kwĩyarĩrĩria ndĩrahunjia. Rũcinĩ nĩ thekirio mũno mũno ngĩthiĩ njetha-inĩ nĩ mũtumia wĩho mũkũrũ ũhũragĩra thimũ na Ngai amũrathime. Anjĩra niĩ ndĩrĩ o Jeremia-inĩ, tondũ ona waga kũingĩra nĩ thomaga Jeremia o rũcinĩ. No ndarora ndona atĩrĩrĩ, ti itherũ, tiga o na niĩ niĩ mwenyewe na ndĩ mũtumia mũkũrũ, anjĩraga nĩ retired principal, na nĩ athomithĩtie mĩaka, na anjĩraga na niĩ ndĩ mũthomu gĩthirĩ. Ayo na anjĩtaga gĩthirĩ, anjĩtaga rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Na niĩ ndĩ mũthomu, na nĩ thomithĩtie na ngathomithia ciana ciakwa na ngagoca Ngai, tondũ gũtirĩ mwana ona ũmwe wakwa ũrĩte, othe me kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ niĩ mwenyewe korwo ti gũtwarana tũtwaranĩte na ibuku rĩa Jeremia na nginya rĩu haha tũkinyĩte, tondũ niĩ nĩndĩgĩthomaga, ona waga gũka thomaga, ũgĩthũka gũthoma ngakorwo nĩ aheire revelation ya igũrũ mũno, ngakorwo nĩ thomete ũndũ ũcio, rĩu nĩ gũka ũroka gũkindĩra na gwĩkĩra hinya. Anjĩra ona niĩ ndĩ mwarimũ mũnene ingiuga ciugo ta icio. Ici nĩ ciugo gĩthiri aretha cia gwĩ comfort, cia kwĩyũmĩrĩria, cia ndemano. Ciugo kiugo kĩrĩa ahũthĩrire angiuga nĩ kiugo kĩa ndemano aretha. No tondũ ũira wa Ngai atĩ tũtwaranĩte nawe kuma Jeremia 1 nginya haha tũkinyĩte mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩ njũĩ nĩ Ngai ũrakũhũthĩra na nĩ ibuku rĩa Ngai tũrathoma. Ũguo no taguo na kũguũrĩrio. Na ndirikania nĩ ũtarĩirie na ũgatwĩra kuma kũguũrĩrio 15 watũrĩte wanĩrĩire nĩ gũcenjia na rĩtigũkorwo rĩrĩ ũrĩa andũ marenda kana ũrĩa andũ maretĩkĩra mareciria. Rekei tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai tondũ nĩwe mũrutani witũ. Mũndũ wa kũigua akaigua, wa gwĩtĩkia gwĩtĩkia, wa gũkararia agakararia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkĩmenyaga ithuothe tũrĩ arĩithi, na maĩ me ciũra matiĩgiria ng'ombe inyue maĩ. Ng'ombe ndĩmakagio nĩ kĩũra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo nĩ wega tũiganĩre na tũmenye tũrathoma kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ona itakenetie Ngai, niĩ na mawonje makwa na mawathe makwa, tũrathoma kiugo gĩaku Ngai. Ũguo rũĩrĩra kiugo gĩaku, arĩrĩria kiugo gĩaku, tondũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Bwana asifiwe sana. Ah, ũguo nĩ ngenaga mũno mũno nĩ andũ arĩa maratũbuatĩrĩra na no ngenaga mũno nĩ andũ arĩa matwandĩkagĩra audio message gũtwĩra niĩ mũrũgamo wakwa nĩ ũyũ, itua rĩakwa nĩ rĩrĩ. Na ndĩrakwĩra ũndũ ũrĩa ũmakĩtie wa Ngai, itugĩ ciothe cia wĩra wa Ngai, arĩa marũgamaga na wĩra ũyũ na ma na roho hatarĩ ũndũ matigĩtie, Gũtirĩ mũndũ ũtanjĩrĩte itua rĩakwa nĩ gũtungata Ngai. Itua rĩakwa nĩ rĩrĩ, wendi wakwa nĩ ũyũ. Ngera Ngai ti itherũ nĩwe wonanĩtie. Na ũngĩtuo gĩtugĩ kĩa ũndũ, nyitĩrĩra ũndũ ũcio nginya ndagĩka ya mũthia, nginya Jesu agĩre kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai nĩ amũrathime mũno o harĩa mũrĩ, itugĩ cia wĩra wa Ngai. Inyuĩ mũĩkaine nĩ matu-inĩ, inyuĩ mũtoĩkaine nĩ thĩ ĩno, o na mũtoĩkaine nĩ kĩgongona gĩkĩ, igũrũ rĩromũririkana na rĩmũhootanĩre o harĩa mũrĩ. Inyuĩ mũtangĩirio ngoro nĩ ithuĩ, inyuĩ mũramenya tũrĩ o andũ a methahia, inyuĩ mũrataũkwo tũtikinyĩte igũrũ, nĩ gũcaria tũracaria njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ, Ngai aromũririkana. Na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Nĩngũrekereria kĩrathimo kũrĩ wee wamũrĩtwo, ũkaamũrĩrwo wĩra ũyũ, ũkaamũrĩrwo ũtungata ũyũ nĩ Ngai, wa gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ, wa gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ mahoya ma rũcinĩ, wa gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma kĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ our mom Bishop Rachel, na Ngai amũrathime arĩ o harĩa arĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na arĩa mangĩkorwo maragariũrana nake, Ngai agariũrane nao. Bwana asifiwe sana. Nyonaga mwana nĩendaga gwĩtũgĩria kũrĩ nyina. Na kũrĩ mwanake wendaga gwĩtũgĩria kũrĩ ithe. Maũndũ macio matiagaga, na ti maũndũ ma gũtũma ũinaine kana ũtinde ũkĩmaka, tondũ na gwaku mũciĩ noguo kũhana. Kau kamwana gaku ka act aga ta baba wao, atĩ leo ni mimi baba, nako kairĩtu gakoiga leo ni mimi mami, mimi nitapika, ukae chini nikuletee chakula. Maũndũ macio kawariganĩrwo nĩmo ũkũrĩire thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ Ngai. Tondũ mũndũ wamũrĩtwo nĩ Ngai ũndũ-inĩ, mũndũ wamũrĩirwo ũndũ-inĩ nĩ Ngai, kana mũndũ wamũrĩirwo ũndũ nĩ Ngai, ndatebebaga. Angĩkorwo arutwo a Jesu Kristo momĩrĩirie marute andũ njĩra ya mũtharaba, momĩrĩirie marute andũ njĩra ya muoyo-inĩ, o na makĩmenyaga mũthamaki Nero nĩ mũgũrũki, o na makĩmenyaga Herode nĩ mũũragani, o na makĩmenyaga Kaisari Agosto nĩ mwĩtia mbia cia igoti. Bwana asifiwe sana. O na makĩmenyaga Pilato ekuohora Baranaba, ohorire Baranaba akĩamba Mwathani. Arutwo makĩmenyaga ũguo makĩũmĩrĩria mũno, o makĩmenyaga matirendwo nĩ Asadukai, o makĩmenyaga matirendwo nĩ Afarisai na andĩki marũa. Na magĩthiĩ momĩrĩirie mũno mena ruo ngoro. Mwena ũyũ nĩ marahũrwo. Ngai araheire revelation nditũ mũno ngũshare na andũ kĩgongona-inĩ. Yatũmwo. He hĩndĩ ĩkinyaga onawe ta mũndũ ũkahoya ihoya rĩa ruo. Ngai agagũkĩra na agakũhe revelation nditũ mũno. Ndĩramakire ngĩhewo ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ. Guoko gũkũ gwakoragwo kwa mbaara. Bwana asifiwe sana. Na guoko gũkũ kũngĩ gwakoragwo gwa kwĩgita. Kanua gakoragwo ge ga kũhunjia Ngai ti ga kũrumana. Kwĩgita ngo, kwĩgita itimũ, kiugo no kĩroima agathiĩ akĩhunjagia. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩnjũria na mũgambo mũnene wamakio nĩkĩ? Kawariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ta ririkana mũirĩtu ũrĩa waragũraga, mũirĩtu waragũraga, ũrĩa watũmire Paũlũ okĩrĩrwo na anyitwo na ohwo, tondũ nĩ acogotha mba, eh, nĩ acogotha mbũtũ ya mũcukani. Roho Mũtheru arandeithagia kĩoneki-inĩ nĩ mbũtũ ya mũcukani yokĩrĩirwo. No mbũtũ ĩno ya mũcukani nĩ yehithĩte mũno kĩgongona-inĩ na nĩ yehithĩte mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, na yarutaga ũira atheru makĩruta, yanagĩrĩra ngoga ya Ngai, atheru makĩanĩrĩra ngoga ya Ngai. Crusade ĩkĩharĩrĩrio, magomano-inĩ ma njĩra magĩthio, mbũtũ ĩyo ya mũcukani yathiaga yumĩte thutha ndungata cia Ngai ĩ thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio. No andũ ao nĩ mataũkagwo na makamenya mũirĩtu ũyũ witũ nĩ diviner, nĩ onagĩra andũ maũndũ, nĩ arathagĩra andũ maũndũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa oimĩrĩire ndungata cia Ngai, Ngai arandeithagia endaga kũnyitithania kĩgongona kĩa diviner na Paũlũ, tondũ mũthenya wa mbere nĩ athikĩrĩirio. Andũ aya mathikĩrĩrie imũ maigue nĩ andũ a Ngai, andũ aya mathikĩrĩrie imũ maigue nĩ andũ a Ngai, ici nĩ njamba. Akĩgathĩrĩrio. No mũico mũico Paũlũ akĩmenya roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũirĩtu ũyũ ti roho wa Ngai, nĩ roho ũretua wa Ngai. Nĩ kũrĩ na maroho marahũkĩte maretua andũ a Ngai, na ndũngĩmakũũrana ũtarĩ thĩinĩ wa roho mũtheru. Na tiga kwenda gũkũũranĩrwo, tiga kwenda gũtuĩrĩrio Ngai nĩ mũndũ, wĩtuĩrĩrie Ngai. Tiga kwenda kũmathĩrio Ngai nĩ mũndũ, wĩmathĩrie Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mendaga kũmathĩrio Ngai nĩ mũndũ, na hau nĩho tũragĩra ariũ na ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mendaga gũcarĩrio Ngai nĩ ahunjia ao. Wĩ ũkome niĩ ngũmathĩrie Ngai. Ũkĩra rĩu, nĩ ihinda rĩa gũkĩra, nĩgetha wĩcarĩrie Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona ona mũndũ ũgwĩtwo Sakayo e wabici-inĩ yake ya wĩtie mbia cia igoti, nĩ aiguaga ndeto ikĩario cia Jesu, Jesu aingĩ. Tũrathire kũnaĩ, tũrenderio maĩ, kũu no kwa Jesu. Tũrathire kũnaĩ, tũrenderio kĩhato. Sakayo agĩtukanĩrwo akĩrigwo rĩu Jesu ũrĩa we nĩ ũrĩkũ, tondũ ndeto icio ciaragio wabici. Ndeto cia gũkĩrĩra andũ a Ngai cithugundagĩrwo wabici. Na ndanakwĩra ũguo maingĩ. Nĩ kũrĩ mĩta, ndakwĩrire kwĩ hĩndĩ ndakwĩrire kũrĩ mĩtambo ĩranyitithanio. Na nĩ wega gũikara wĩharĩirie. Bwana asifiwe sana. Sakayo akiuga aigua Jesu nĩ arahĩtũka, akiuga niĩ nĩngwenda kũmenya Jesu ũrĩa we, tondũ Jesu wa kwendia maĩ niĩ ndinaigua tarĩ Ngai. Jesu wa kwendia ihato na kwendia cumbĩ ndinaigua tarĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Thank you. Ũcio nake etagwo DJ Kabegũ. Thank you. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akiuga niĩ kwenda kuona Jesu ũrĩa we, agĩcarĩria Jesu. Ona gĩtonga kĩnene, ona mũndũ mũnene wabici nĩ agĩcarĩria Jesu ũrĩa we. Onawe nĩ ihinda rĩaku wĩcarĩrie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tiga kwenda kũhũthĩrwo nĩ Caitani na andũ ake, atĩ nĩgetha ũganwo, nĩgetha ũgĩe ngumo, nĩgetha ũgĩe igweta. Ta reke ngwĩre, wakorwo wĩna mwana mwaganu mwarĩrie, tondũ ihinda rĩa Ngai kweheria nĩ ikinyu. Wakorwo wĩna mũirĩtu mwaganu ũranyũrũria Ngai mwarĩrie, tondũ ihinda rĩa Ngai kweheria nĩ ikinyu. Wakorwo wĩna mũthuri mwaganu ũranyũrũria Ngai na ũrainamania wĩra wa Ngai, mwarĩrie, tondũ ihinda rĩa Ngai witũ gũthengia nĩ ikinyu. Mũtumia ũyũ mwaganu we ũnyũrũragia wĩra wa Ngai, ihinda rĩa Ngai gũgũthengia nĩ ikinyu. Ihinda rĩa Ngai kweheria nĩ ikinyu. Mwathani arogocwo. Na mũgũkuo mũkĩragwo o ta ũrĩa Sodom na Gomora kweragwo. Mũgũkuo mũkĩragwo ta ũrĩa Nuhu anĩrĩire akiuga. Athekereirwo, maandĩko moiga athekereirwo nginya nĩ andũ a rika rĩake, tondũ monaga mũthuri wa rika rĩao ũtarĩ meciria. Bwana asifiwe sana. No nayo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru, tondũ nĩ nginyu ariũ na arĩ ithe witũ, ũrĩrai marakara ma Ngai, tondũ mokĩte na hinya mũingĩ. Na nĩkĩo tũkinyĩrĩirwo nĩ gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 15 na 16. Na ngĩkwĩra twakinyĩrĩra haha nĩ hekwĩhiũria. Na nĩ ũrona rũgendo rũrĩa tũthiĩte, mbara iria tũgereire thĩinĩ wacio, nĩ tondũ wa ibuku rĩrĩ. Ti atĩ tũragerera mbara icio nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ wa gũtua matua gũthoma kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Andũ aingĩ matirataũkwo na matiranyita. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mataũraga magathĩti na arĩa mataũraga nobo matiũragio. No mũndũ wothe ũrũgamĩte nĩgetha arie kiugo kĩa Ngai na arie mũgambo wa Ngai na arute ũhoro kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩkuo mbara icacĩire. Nuhu wa ihinda rĩrĩ e mĩtambo-inĩ, Paulo wa ihinda rĩrĩ e mĩtambo-inĩ, mũirĩtu ũcio waragũraga arĩ o mĩtambo-inĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai kana nĩ tũranirwo. Ndũkanarore ũingĩ wa andũ. Ngai ndarũaga mbara na ũingĩ, okorwo ndũrĩ wamenya. Guoko kwa Jehova kwĩ hinya ti kuonju. Guoko kwa Ngai ũyũ kwĩ hinya ti kuonju, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Guoko kwa Ngai ũyũ nĩ kũhotanaga na nĩ gũtoranagia. Guoko kwa Ngai ũyũ nĩ kũrĩ ũhoti na nĩ gũkweheria. Mũrĩiguaga mathiko, mũkaigua mathiko ma ng'ani ũrĩa wa Facebook rĩ, moima ma ũmũthĩ. Mathiko ma ng'ani ũrĩa wa TikTok rĩ, moima ma ũmũthĩ. Mathiko ma ng'ani ũrĩa wa kũna rĩ, moima ma ũmũthĩ. Andũ makoiga hĩ, magathiũrũra mũtwe, tondũ ũguo noguo kiugo kĩroiga. Kaĩ nginya ona ng'ani angĩkua, na nĩguo ararĩ mũrumani. Kaĩ nginya ona ng'ani angĩthengio, na nĩguo arokagĩrĩra wĩra wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15, mũndũ wĩna matũ ma kũigua igue. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16, 17, 18. Tũkĩrĩkĩrĩria 18 nĩ ũkuona. Na wakorwo ũtemenyete na ũtetaũkĩtwo nĩ thĩna waku, rĩu ngũgĩgwĩka atĩa ũngĩ niĩ? No kiugo kĩa Ngai kĩnjĩrĩte ndikanoge. Ĩraga andũ aya ũhoro wa Ngai wa muoyo, ũho merĩre njĩra ya muoyo, o kaingĩ ma na ndeto njega cia muoyo ũtekũnoga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Andũ arĩa mendete kũhingia ũrathi wa matũhũhũ nĩ tũrathomire, nĩ thĩna waku. Ndũrĩ ũtiganu na andũ arĩa marahingia ũrathi wa mahinda marĩa tũrĩ. Mũndũ ũrathikĩrĩria matũhũhũ na mũndũ ũraria matũhũhũ. Menya ũtaranĩirio hamwe na andũ arĩa moretwo ruoro 666 na arĩa mekuorwo ruoro na namba ya mũndũ. Na nĩ ndĩragũthomeire ndĩrakwĩra nĩ kũrĩ, haleluya, araika ana maikarĩte kona ĩno, kona ĩno, kona ĩno, kona ĩno. Makĩra araika a Ngai, ambai mũtige, ambai mũtige, ndamũthaitha. Tũtirĩkĩtie wĩra wa kuora ruoro andũ a Ngai witũ ruoro. Twĩtĩkĩriei tũrĩkie wĩra. Ũguo ihinda nĩ ithiru. Araika arĩa marathaithana nĩ araika aya ana. Rekei tuore andũ a Ngai witũ ruoro. Na we wĩ matũhũhũ-inĩ ũgĩtheka. Ona ũroraga ũkĩrota na TikTok, ũroraga ũkĩrota na YouTube. Ĩno nĩ mĩtandao na nĩ ĩkũgũithio mweneyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ egũcunja ĩke ũrĩa arenda gwĩka nayo. Ihinda nĩ inyinyi rĩrĩa tũhetwo. Na ihinda rĩrĩ ũhũthĩirio wĩra, thikĩrĩria mũgambo wa Ngai na ũigue kiugo kĩa Ngai. Nyamũ ici no ithogagwo, macini ici no ithogagwo. Ona twĩharĩirie kũhunjia gathogwo ĩgathogwo na tũkamenya nĩ gũthogwo ĩrathogwo. No ĩtampagwo nayo ĩkaheanĩrwo mbeca. Ĩni marathiĩ Friday mahoya ĩ nĩ thogwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ gĩthiri ũraingĩra ĩ mahoya ma rũcinĩ nĩ thogwo, mĩtambo ĩno nĩ ĩtigĩrĩrwo nĩ yagwa. Ndakaiguĩke mũno mũndũ wa Waithĩra. Nĩ athire mũno. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyai tũrĩ mahinda marĩkũ, taũkũoi tũrĩ ihinda rĩrĩkũ. Na ũrenda atĩa na kũguũrĩria ĩno ũrathoma yake ĩgũteithia atĩa? Ũrenda atĩa na ibuku rĩa Danieli? Ũrenda atĩa na ibuku rĩa Sefania? Ũrenda atĩa na mabuku ma anabii a Ngai na meho othe thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maya ma kũguũrĩrio? Ũrenda atĩa nao? Ũtaũkĩtwo atĩa? Githĩ ndwaiguire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia tũgĩthoma mahoya ma rũcinĩ atĩ nginya ona arĩa moimaga anabii a mathara thutha? Rĩu ningĩ haha tuoka ũhoro wa matũhũka ũtarataũkwo ndũnyitithanie raini. We mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, mekũninanĩrio hamwe nao nginya athĩnjĩri Ngai ao mathengio. Bwana asifiwe sana. Niĩ tũtingĩbicana na mũndũ na tũtingĩtinda hau hau hau. Ndĩna wĩra wa kũruta, niko na kazi ya kufanya ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, no ti mũndũ. Wĩra ũrĩa ahetwo nĩ awa nĩ mũingĩ, na nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhe wĩra wa kũruta, tondũ ndindaga ndĩ mbica, ona nyinũkaga ndĩ mũnogu, ona rĩngĩ ngeragia kwĩgarũra ũguo ngaremwo. Ta rĩu ndoka thaa icio, ndoka nĩ ndoka ndeigĩrĩra ithaa rĩmwe, ndugĩirwo gakima ga tũmanagu wega, tũmanagu kwanja tũrĩa tũrũrũ nĩ mũtumia ũyũ wakwa, na Ngai amũrathime. Ndamwĩra rĩu tondũ nĩ ndigĩtie ndagĩka ta ithaa rĩmwe na nuthu, ke ndĩigĩre ndagĩka 30, oka kũnjĩta hau na kĩboko, tondũ ndĩ mũnogu nĩ wĩra ũrĩa Ngai ahete. Bwana asifiwe sana. Yes, nĩ mĩkaga sure ona ingĩaga gũtungata andũ aingĩ, nĩ ndungataga andũ atatũ mũthenya, ona ingĩaga gũtungata andũ aingĩ, nĩgetha ngandĩkĩrwo gĩthirĩ kuma Tuesday warĩa ngima we no gũkoma. Na Ngai nĩ anjĩraga rĩrĩa ndĩ toro na ngaigua ndĩ guilty mũno. Ngai nĩ aragia na gĩthirĩ nĩ ũkomete mũno, no ũkaigua andũ nĩ marota erĩ atatũ, ũkaigua ndũmĩrĩri ĩgĩũka, ndĩrarotire ĩ bishofu rĩ ena kĩnyatha na slippers, ũkamenya toro, tondũ itugĩ nacio itikomaga na Ngai ndarekaga ikome. Ona kũrĩ ũkũhũra mũtungatĩri anga ndũrahoya, ndĩronire na ndarona atĩ tondũ nĩ athũire mwathani arogocwo, ndĩronire handũ hana na hana ngamuona nĩguo ũguo ũroiga nĩguo, tondũ nĩ andũ mumĩranĩtie ngoro naguo na ũtungata-inĩ. Kũrĩ ũngĩ wĩrĩgĩte kũnjĩra hĩndĩ ndaikarĩte ta wiki igĩrĩ itaingĩrĩte wĩra, akĩnengerwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai, akĩrwo gĩthirĩ no kũrĩa ararĩa, ambĩte kũhurũka arĩe. No ahe kĩroto kĩu nĩ ndathekire mũno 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 mũno, na ngĩra Ngai nĩ thengio mũno, tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Kwĩ hĩndĩ ũkĩraga ũgakora wahang'a mĩhang'o yaku, Ngai agatũmana, ĩ we rĩ ũrĩ o mĩhang'o-inĩ yaku, ndũrĩ wĩra-inĩ wakwa. Ũkona na nĩ ma Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itugĩ iria Ngai atũhete cia wĩra, arĩa matongoragio nĩ roho mũtheru wa Ngai, ti roho wa andũ na ti roho wa matũhũhũ, Ngai aromũhitha mũno, Ngai aromũtongoria mũno. Bwana asifiwe sana. Na ti andũ a mĩnua ĩrĩ, aca, ti andũ a mĩnua ĩrĩ. Arĩa marĩtie ũhoro wao nĩ Timotheo. Timotheo nĩ arĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ ũhoro wa tũmũndũ mũka tũu tũtarĩ mbuguĩro. Nĩ maandĩko metanĩte ũguo, niĩ ti niĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rekei twarahũke nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai, tũkenie Ngai ũrĩa watwĩtire. Tiga gwĩtigĩra kĩrĩndĩ. Rĩu ũramakio nĩ kĩrĩndĩ na nginya arutwo ndakwĩra okorwo nĩ mbara kwĩgita kanua nĩ kũhunjia maikaraga ta maikarĩte ũguo. Ngai anyonirie ta maikarĩte meyambĩte ũguo, na gũkũ andũ kĩrĩndĩ nĩ kĩraria, na gũkũ andũ anyu nĩ maragũkĩrĩra, na gũkũ nĩ ũrathinĩkanio nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao, nĩ arĩa mũrarutithania wĩra nao, no kanua ti kohe, gathiĩ na mbere na kũrekereria ndũmĩrĩri ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrethwo nĩ thimũ cia andũ a gũgũtuĩria, nĩ ũrahũrĩrwo thimũ nĩ andũ a gũgũtuĩria, nĩ ũrahũrĩrwo thimũ nĩ andũ angĩ magĩkũhe ranji nĩgetha makũrage kana makũnine. Tiganai na ranji imwe, tiganai na appointment imwe. Ngai nĩ atũteithie. Ũguo ikara wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ikara wĩ njĩra-inĩ ya Ngai. Ngai nĩ egũgũteithia na Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Nĩ tũiguanĩra? Haleluya. Rĩu ndiũĩ kana nĩ mũraririkana harĩa twakinyĩte ariũ na arĩ ithe witũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16. Ndĩ mũng'aru, na mũng'aru ũcio nĩ wa homa na maĩ mahehu. Hĩ, Ngai amũrathime. Nĩ mũraririkana harĩa tũkinyĩte? Na ta njĩrai atĩrĩ, nĩ mũraririkana ngĩmwĩra kiugo gĩkĩ kuma kũguũrĩrio 15 nĩ tũgũcenjia? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraririkana nĩ twaririe mũgambo wa Ngai tũkiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũgarũrũka kuma kũguũrĩrio 15 16 17 18 nĩ gĩgũkorwo na toni yakĩo mwanya, nĩ gĩgũkorwo na ũrutani wakĩo mwanya. Nĩkĩ? Tondũ harĩ gĩkundi-inĩ kĩrĩa gĩtarĩirwo kuma haha nginya haha 18. Na gĩtũmi nĩkĩ? Tondũ andũ rĩu nĩ mathiĩte makĩgimaraga, makĩgimaraga, makĩgimaraga. Ũngĩrora ũrĩa twambĩrĩirie thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩmwe, twambĩrĩirie gũtarĩrio atĩ ũyũ nĩguo ũguũria wa Jesu Kristo. Rĩu no nginya ũkenda gũikara thĩinĩ wa rĩrĩ wa ũguũria ũyũ, ũthikĩrĩrie, ũthikĩrĩrie, ũke ũthomete, ũthomete. Ndũngĩambĩrĩirie ona na haha kũguũrĩrio 20 na kĩ, kũguũrĩrio 22, ndũngĩambĩrĩirie ona na haha. Agĩcoka akĩnyonia rũĩ rwa maĩ me muoyo rũrahenia o ta gĩcicio rumĩte thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ. Rĩu haha ũngĩheo ũhoro ũrutĩtio haha rĩ, ndũngĩkorwo ũkĩnyita nĩ atĩa kũrerwo. Nĩkĩo tũkĩte kahora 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 kahora, na tuoka kahora kahora tũgoka tũgakinya nginya kũguũrĩrio 16. Na tũgĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 kamũraini ka mbere, na nĩ ngũgũcokerera nĩgetha ũnyite, na nĩgetha tũingĩre kamũraini ga kerĩ na ga gatatũ na ga kana. Tondũ rĩu nĩ ihinda tũranyita rĩrĩ, tũiguaga ũhoro wa mbakũri cia marakara ma Ngai inyitĩtwo nĩ araika a Ngai. Ngai witũ arotũteithia. No tũtirĩ tũrataũkwo atĩrĩrĩ, mũraika wa mbere rĩ, mbakũri yake nĩ yaiyũrĩrĩra marakara ma Ngai. Ĩĩ, thĩinĩ wa marakara-inĩ maya ma Ngai nĩkĩ gĩkuo? Onereria thĩ nĩkĩ gĩkuma? Bwana asifiwe sana. Onereria thĩ rĩ, nĩkĩ tũkũruta kuo? Marakara-inĩ ma Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ. Nĩ ndagũtarĩirie ngĩkwĩra mũgambo ũyũ woimire hekarũ-inĩ, tondũ hekarũ-inĩ ĩno rĩ, ũririkane ithuĩ tũĩ hekarũ nĩ kanitha kũrĩa tũthiaga, no igũrũ rĩtũiyũkagia tũrĩ hekarũ ya Ngai mĩĩrĩ ĩno itũ. Ũguo nĩ kũrĩ na mĩgambo mĩnene ĩkuma hekarũ-inĩ, hekarũ iria ithuĩ tũrona na iria twakaga na moko maitũ. Na mũgambo ũyũ kuma thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ũgũkorwo ũkĩra araika acio mũgwanja atĩrĩ, ũkĩrai mũthiĩ mũkonerie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ. Hekarũ ĩno nĩ ya Ngai. Haha ndagũtarĩirie ngĩkwĩra hekarũ ĩno nĩ hekarũ ya Ngai. Ũguo nĩ hekarũ ya igũrũ yarakario nĩ thĩ. Nĩ hekarũ ya igũrũ yarakario nĩ hekarũ ici cia gũkũ mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Na wa andũ aya Ngai rĩ, mũraika wa mbere twathomire nawe tũkĩigua nĩ athiĩ akĩonereria mbakũri yake thĩ, ĩgĩgĩtũma andũ magĩe na ironda thũku ina thĩna mũno, arĩa marĩ na ruoro rwa nyamũ ĩrĩa mainamagĩrĩra mũhianano wayo. Bwana asifiwe sana. Andũ aya marĩ waganu-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano, andũ aya marĩ waganu-inĩ wa ũiti wa thakame, Andũ aya marĩ waganu-inĩ wa ihiko cia arũme kwa arũme, andũ aya marĩ waganu-inĩ wa ihiko cia atumia gwa atumia, maũndũ marĩa Ngai atendete. Tũcigwetaga tondũ rĩrĩ, Ngai witũ ndakoragwo thĩinĩ wa ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Theophilus ndakoragwo arĩ thĩinĩ wa ihiko cia atumia gwa atumia, ndakoragwo arĩ thĩinĩ wa roho-inĩ wa ũmaraya, ndakoragwo arĩ thĩinĩ wa waganu wa mũthemba o wothe. Ũguo rĩ, mũraika ũyũ akĩonereria thĩ ĩno, agĩtũma andũ magĩe kĩ? Na ironda thũku na ina thĩna mũno. Bwana asifiwe sana. Na magĩa na ironda thũku ciĩna thĩna mũno, nĩ andũ arĩkũ aya magĩire na ironda ici thũku? Nĩ arĩa marĩ na ruoro rwa nyamũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ wothe wĩna ruoro rwa nyamũ nĩ ekũgĩa na ironda thũku. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ a matũhũhũ, andũ arĩa maragia matũhũhũ, na andũ arĩa mathikagĩrĩria matũhũhũ na andũ arĩa mendete matũhũhũ, megũtaranĩrio na andũ arĩa moretwo ruoro rwa nyamũ ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũgũkorwo ũkĩhingia ũrathi, na menyerera mũno ndũkae kũhingia ũrathi ihinda rĩrĩ. Nĩ ndageririe kwaranĩria nawe na tũkĩaria ũhoro wa ironda. Na nĩ ngwenda tũgwete ironda imwe iria tũĩ. Na nĩ twagwetire tũkĩgweta nĩ harĩ na ironda cia ndĩra. Na niĩ nĩ harĩ ironda nyonete andũ marwarĩte. Na ndĩraria ũhoro wa kĩronda kĩronda, ndĩrenda twambe twarie ũndũ ũngĩ, twarie ũhoro wa kĩronda kĩronda. Tondũ andũ a kĩroho nĩ tũĩ kũgarũra. No tuge ona gũturwo nĩ ngoro nĩ kĩronda. Andũ a kĩroho nĩ a Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Ũngĩtuĩria ũmũthĩ ũyũ-rĩ, andũ aingĩ nĩ maragerera ruo-inĩ na thĩna-inĩ nĩ tondũ wa gũita thakame na moko mao. Andũ aingĩ nĩ maragerera thĩna-inĩ na ruo-inĩ na mĩrimũ-inĩ ĩ ruo, no we ndũĩ mũrũguo nĩ mũragani. We ndũĩ mũrũguo nĩ mũitani. No ihinda rĩake rĩa kũherithio, ithuothe tũnganaga kanitha-inĩ, tũgatũngana mĩciĩ, tũgatũngana matũũra-inĩ tũhoere mũndũ mwaganu. Na nĩ mũndũ ũtarenda kwĩrira, aroiga hoerai, mũrimũ ũyũ nĩ wa ngoma. Mĩrimũ ĩngĩ ti ya Caitani, nĩ Ngai ũrehage akĩherithia andũ arĩa matamwenda. Bwana asifiwe sana. Na we nĩ ũĩ, nĩ tondũ ndiagĩte andũ gakundi, andũ gakundi thomithĩtie na mũndũ akanjĩra nĩ ma ũguo nĩguo. Mũrimũ ũyũ ndĩrarwara, ndwarĩte nĩ tondũ ndanagera andũ a Ngai ngero. Ndwarĩte nĩ tondũ nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũherithio. Na nĩkĩo hakoragwo na mũrimũ na ndwari. Ironda ici rekei ndĩmwĩre ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩ ndware mũno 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 na andũ mena ruo. Nĩ kũrĩ convention imwe iramĩkwo nginya ũkamakaga. Ũkarora mũndũ ũguo na thuti ya white na thogithi cia white na kĩratũ kĩa white na ma na tai ndune na igoti rĩa white. Agĩũka gũkwĩra maũndũ marĩa ekĩte na kũrĩa agereirie wĩra wa Ngai na kũrĩa agereirie andũ a Ngai ũkaga gwĩtĩkia. Ũkamwĩra ruo rũrũ ũragerera thĩinĩ wa ruo nĩ rũrĩa waiguithirie kanitha na ũkĩiguithia andũ a Ngai. Andũ nĩ maheo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Andũ nĩ maheo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na nĩkĩo wonaga Jesu Kristo ũrutani-inĩ wake nĩ kũrĩ andũ eraga thiĩ ũgethambe karia-inĩ ga Siloamu. Na hĩndĩ ĩyo amũhakire ndoro maitho. Ũthire ũhingũrwo maitho wamba gwĩkĩrwo ndoro ĩngĩ, mata maringio. Tondũ rũgendo rwaku nĩ rũhũthũ, gũtumana maitho gwaku nĩ kũritũ. Kwĩna gĩtũmi. Ũkahakwo ndoro. Ũyũ Ngai agakũhingũra maitho ma na thĩinĩ. Ũyũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai agakũhingũra maitho ma na thĩinĩ. Tondũ nĩmo mena bata ihinda rĩrĩa tũrĩ. Agakwĩra oimagara ũgerere haha ũthiĩ o harĩa karia-inĩ ga Siloamu wĩthambe. We nĩwe wathi gwĩthambia. Na mũndũ ta Bartimaeus ahingũrirwo maitho direct. Ũkwenda ngwĩke atĩa? Ngwenda njoke kuona mwathani ũcoka kuona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno nĩ mĩrimũ na nĩ ironda cia gũkaĩra Ngai atũigue tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Maya maĩ nĩ mahehu nĩ ma kuma birinji niĩ nĩmo nyuaga nĩ ndĩmanyuaga mũno maĩ mahehu na nĩ ndatua kũrwara homa ndwaraga ndĩrĩ o nyiki. Thĩ nĩ gũkwĩra maĩ mahehu nĩ marehage cancer. Thĩ nĩ gũkwĩra maĩ mahehu nĩ marehage throat infection. Thĩ nĩ gũkwĩra maũndũ mayo. Bwana asifiwe sana. Na ĩkũrute na ĩkwĩre maĩ maya ti mega me mahehu. Kũrĩ kũngĩ ũgũthiĩ wĩrwo maĩ mahiũ ningĩ ti mega nĩ macinaga mũmero. Kũrĩ o ũrutani ũrĩa mũndũ arutanaga naguo na ũrĩa arutagwo naguo. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro wa kĩronda gĩkĩ kĩa ndĩra, ironda thũku. Ta wĩcirie ũhoro wa ironda cia nda. Ta wĩcirie ũhoro wa kĩronda kĩrĩa kĩgĩaga andũ magũrũ, mũgongo. Nĩ ndonire mũtumia ũmwe wĩna ironda gũkũ mĩena yerĩ, ona ndarahota gũikara ũndũ ũngĩ, no aikarire ũguo. No twĩ kanitha-inĩ ona ndũngĩmenya. Na Ngai nĩ ateithirie twamũtarĩirie kana rĩrĩa ndamũtarĩirie ũhoro wa ironda icio, akĩnjĩra maũndũ macio ũroiga nĩguo. Ĩtĩkĩra kũhera tondũ twĩ mahũra-inĩ ma Ngai, twĩ iherithia-inĩ rĩa Ngai witũ. Mĩrimũ-inĩ ĩmwe twĩ nayo nĩ ya mahũra ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndwari ĩkoragwo arĩ kĩgeranio, na nĩyo mũrũ wa ithe witũ erirwo wega wakwa nĩ ũkũiganĩte. Bwana asifiwe sana. Wega wa Ngai ũgakũigana. Na ũngĩtĩkia wega wa Ngai nĩ ũkũiganĩte, tondũ ndwari ya Ngai kũrutana nayo thĩinĩ waku nĩ ũgĩaga na thayũ wakinya kĩgongona. Ona ririkana ũkoragwo wĩ mũrwaru wainũka, tondũ nĩ ĩrĩ thayũ. Nĩ ĩrĩ thayũ na ndĩngĩgiria ũrute wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ironda thũku ina thĩna mũno. Arĩa marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, arĩa marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano nĩ arĩkũ? Nĩ njũĩ we no ũkorwo na ironda ici thũku, no wageria gũtuĩria ndũrĩ wathiĩ kwago, ndũrĩ wathiĩ kwa ragũri, ndũrĩ wathiĩ kwa hoi mĩhianano, no wanaita thakame. Moko maku manoragana. Na Ngai ndoragĩria ng'ombe, Ngai ndoragĩria mbũri, Ngai ndoragĩria ngũkũ iria mũthĩnjaga. Ngai oragĩria wĩra wa moko make. Tondũ wakĩũnũha wĩra wa moko ma Ngai nĩkĩ? Watũmwo ũkoragane woragana nĩkĩ? Watũmwo ũkaninane wetĩkĩra kũninana nĩkĩ? Ũguo we ũrataranĩrio hamwe na ahoi mĩhianano, we ũraganaga. Ũrataranĩrio hamwe na arĩa maitaga thakame. We ũitaga thakame ũrataranĩrio hamwe na ahoi mĩhianano. Tondũ nĩ woretwo ruoro rwa kuna maathani ma Ngai 10, nĩkĩo kũrerwo nĩ arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, nĩ arĩa marĩ na ruoro rwa nyamũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũrĩ ũmwe wa kuna rĩathani rĩmwe rĩa Ngai. Ta rekei twarie ma. Andũ aingĩ arĩa njarĩtie nao kĩndũ 75% arĩa mena breast cancer, arĩa mena cancer itiganĩte, ndoiga 75% ũguo ti othe, nĩ andũ manaita thakame handũ. Nĩ andũ manaita thakame handũ. Nĩ andũ manaruta mwana ũmwe, erĩ, atatũ, ana, atano. Nĩ andũ manoraga ciana ciaciarwo, mũndũ agakũnja mwana na tauro, akamũhihinya, akamũhihinya, akamũraga. Nĩ andũ manahinga twana tũnua ũguo, kana kau gakaremwo nĩ kũhihia gagakua, ũkoiga nĩ gakua na ndũnamenya koragwo nĩkĩ. Menya wĩ mahũra-inĩ ma Ngai, na wĩmenye na wĩcokanĩrĩrie, wĩthare ihinda tondũ nĩ ithiru. Na ihinda nĩ ikinyu rĩa kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩkĩo kĩronda gĩkĩ ũrarwara, kĩronda kĩa mĩrimũ ĩtiganĩte, tondũ nĩ wataranĩirio hamwe na andũ arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Ũguo wĩ iherithia-inĩ rĩa Ngai no umire wĩthare. Wĩ raini-inĩ ya kweherio no umire wĩthare. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ gaku kũigua ũhoro ũyũ, uma wĩthare. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ wahonirio nĩ Paũlũ warwarĩte mũrimũ wa kũharwo gatema na kũhiũha mwĩrĩ. Na ũririkane hĩndĩ ĩyo mũrũ wa Ithe witũ Paũlũ agĩũka kũhonania, rũgendo rũrĩa mathiĩte na nginya onake harĩa akinyĩte. Bwana asifiwe sana. Na agĩtuĩka nĩ ekũingĩra mũciĩ ũcio. Ngai witũ nĩ atũririkane. Ngai nĩ agũtũmagĩra Paũlũ waku no ndũmũtaũkagwo. Ũroraga mathĩna marĩa andũ mararia. Ũroraga mawonje marĩa andũ mararia igũrũ rĩa Paũlũ waku. Tondũ ona aya acenji moigĩte Paũlũ nĩ egũkua tondũ nĩ arũmwo nĩ nduĩra. No agĩkorwo we ti wa kũragwo nĩ ũrũrũ wa nduĩra, nĩoimĩte rebo-inĩ ĩyo. Agĩkorwo we ti wa kũragwo nĩ mata ma nyoka, nĩoimĩte rebo-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na harĩa yarũmĩte kĩarĩ o kĩronda. Kĩronda gĩkĩ gĩtiagiririe mũrũ wa Ithe witũ Paulo aigĩrĩre mũndũ moko na ahone. Have that in mind. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩna mũrimũ wa kũharwo gatema thakame, mũndũ mũhiũ mwĩrĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ũrĩa wathiĩ kũmũhoera rĩ, nĩ ekũrũmĩtwo haha nĩ nyoka, nĩ mũndũ mũrwaru onake. Ũrĩa wathiĩ kũmwĩtanĩra-rĩ, na kũmũigĩrĩra moko-rĩ, arũmirwo nĩ nyoka athiĩ. Nĩgetha akĩingĩra kũrĩa andũ mambĩrĩrie kuga mũndũ ũyũ nĩ mũrogi, ũyũ ndabatiĩ kũhoera andũ. Ũguo nĩguo Caitani atũbandĩkaga iũndũ, nĩgetha wage gwĩtĩkia na ũgĩe na nganja. No mũrimũ wa Pubilio wethengire gũthenga. Bwana asifiwe sana. Mũrimũ mũndũ ũyũ wa Ngai ona e mũrũme guoko wa kũhiũha mwĩrĩ ndwagire gũthenga, tondũ Ngai nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wakwa, nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ waku, Ngai nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wa andũ ake. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa kĩronda wanona kwanyu mũciĩ. Nĩ ndarĩ na mũndũ ũmwe wetemete guoko haha ũguo, na agetema mũno, kuma haha ũguo agetema biũ, haha ũguo hakahana ta hagwa thĩ, agĩtinangĩria ng'ombe mahuti. Na tũkĩhoera guoko kũu akĩnjĩra ũguo nĩguo baba wao etemire. Na guoko kũu nĩkuo, kĩrĩa gĩatũmaga mamake, nĩkuo kwarutire baba wao muoyo. No nĩ ndathekirio mũno mũno nĩ nyina wa mwanake ũcio, tondũ anjĩrire, rĩu ndakĩrigirwo atĩrĩrĩ, mũtungatĩri, na nĩ sorry nĩ kũheana karũgano gaku, ithe arĩ mũici wa ng'ombe, Etema guoko kũu, ndaiyire ng'ombe rĩngĩ, na nĩagĩkuire, nĩakĩhurũkire. Mwana wakwa-rĩ, Na ndarĩ aiya ng'ombe, ndĩ na ũira wake, ndarĩ aiya ng'ombe mwanake ũyũ wakwa rĩ. Akĩmwĩra mami, angĩkorwo nĩ kũiya, he he he, niĩ ng'ombe nĩ njiĩte tũcaũ tũtũ. No nyina nĩ egũkanagĩra mwana. Nĩ ndakenire mũno nĩ mwanake ũcio, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, guoko kũu nĩ kwahonire. Tondũ rĩu nĩ waigua thĩna harĩa woima. Mũtungatĩri ngũkĩrigagwo atĩrĩrĩ, nĩ ithe wa mwana ũyũ arĩ mũici wa ng'ombe. Arĩ mũici wa ng'ombe. Na ndakwĩra ũguo mwana ũyũ e haha akĩiguaga, tondũ ndingĩenda mwana ũyũ agerere harĩa ithe agereire. No ũyũ mwana wakwa nĩ njũĩ ti mũici, ndarĩ aiya ng'ombe ya mũndũ. Na etema o ũrĩa ithe etema. Mwanake akiuga mami, okorwo baba etemete nĩ ũndũ wa ũici rĩ, ona niĩ kaĩ nĩ njiĩte tũcaũ twĩrĩ, no niĩ ndikĩrĩtie cigana. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kĩronda gĩaikarĩte mĩaka ĩna ĩtano gĩtarĩ kĩahona. Ũndũ nginya gĩathũkĩtie guoko gũkũ guothe. Kĩageria gũthondekwo gĩtirathondekeka. Na ironda nĩ mũĩ nĩ ihonaga narua. Bwana asifiwe sana. Twaya gũkorwo ironda ici cia mathĩna twĩ nacio nĩ waganu ũrĩa twaganĩte, nĩkĩo Ngai aratũherithia. Ngai ndirikana. Ironda ici thũku mũno na ina thĩna mũno nĩ ironda cia andũ arĩa marainamĩrĩra ngai cia mĩhianano, nĩ ironda cia andũ arĩa manainamĩrĩra mĩhianano, nĩ ironda cia andũ arĩa managera ngero. Wĩrire ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie, wehererio thĩna ũyũ, na ndoiga nĩ 75%, ũguo harĩ igana hena 25% ya ironda cia ũrutani ũngĩ wa mũthemba ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ironda njũru. Tareke twĩcirie ũhoro wa ironda cia nda, na nĩ kĩronda gĩtaroneka. Ndiũĩ kana ĩ H pylori noyo, atĩ ng'ania nĩ arakomire thibitarĩ ena H pylori njũru. Tareke twĩcirie ũhoro wa ironda cia nda. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kĩronda kĩa nda gĩkoragwo arĩ mũrimũ kana gĩkoragwo arĩ ndwari. Maandĩko moigĩte atĩa thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kuma ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai? Ngai nĩwe ũrĩtũrathimagĩra kĩrĩa tũrĩrĩaga ona kĩrĩa tũrĩnyuaga. Ko atarathimĩirwo irio? We ũcagũraga irio kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. We ũtendaga kũigua mũrukĩ wa mboco, wa njahĩ, nĩ gũturwo nĩ haha, nĩ acid. Nĩkĩ gũthiaga na nĩkĩ kũhana? Ngai witũ arotũteithia. Nĩ mũrigo ũrĩkũ ũyũ ũkuĩte wa gũtũma Ngai witũ athĩrĩrie kĩrumi thĩinĩ wa irio ciaku, akaga gwathĩrĩria kĩrathimo thĩinĩ wa irio ciaku? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩkĩ kĩ haha? Nĩkĩo ndĩrenda tũcarie ariũ na ithe witũ. Nĩkĩo ndĩrenda tũcarie. Ta wĩcirie ũhoro wa kĩronda kĩu kĩa nda. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, magĩe na ironda thũku ina thĩna mũno. Ũguo thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ wa kũrĩa irio iria ũrathura, nĩ wa kũrĩa irio cia gũthura. Ĩ anga ndũngĩrĩa nyama noru, ĩ anga ndũngĩrĩa nyama ĩna maguta, kĩronda nĩ gĩgũkĩra. Ndũngĩnyua macani mũrũrũ, kĩronda nĩ gĩgũkĩra. Ndũngĩrĩa nyama cia gũkarangwo na spices, kĩronda nĩ gĩgũkĩra. He tũmathĩna twĩho. Kĩronda gĩkĩ kĩa nda tũgwĩka atĩa nakĩo, ariũ na ithe witũ? Ndagĩtarĩ iheane ũhoro wao, andũ a mĩrĩre na mĩnyuĩre maheane ũhoro wao. Ĩ nayo thĩ ya kĩroho tũrendwo tuge atĩa? Tuoiga rĩ, tũgũtuĩka nĩ twa brainwash andũ, no tũtigũkĩaga kuga na tũtikwaga kwaria. Bwana asifiwe sana. Kĩhumo gĩa kĩronda gĩkĩ nĩ kĩ? Mũmera ũyũ woimire kũ? Ũramera nda ya mũndũ ũgoka na kĩronda. Ona nĩ kwĩrĩ njikaga ngaigua ta ndaturwo nĩ haha atĩ ngaguthũkĩra karia nganyua. Bwana asifiwe sana, atĩ hahorere. He ndaimono ĩ thĩinĩ wa nda ĩhoreragio na iria. He ndaimono ĩ thĩinĩ wa nda yarahũragwo nĩ irio cia mĩthemba ĩmwe iria Ngai oigĩte nĩ egũtũrathimĩra. Atĩ niĩ ndingĩrĩa nyeni nĩ acid na nĩguo, ndingĩrĩa mboga nĩ cinũngũragĩria, ndingĩrĩa waru, ta niĩ ndirĩaga waru nĩ cinũngũragĩria. Bwana asifiwe sana. Ndingĩrĩa kamũgate ka matumbĩ, Hisparoria ndiũĩ kana nĩyo nĩ ĩgĩũkagĩra. Haleluya. Nĩkĩ mũndũ ũyũ ekĩte? Nĩgetha agererio njĩra nditũ ya mĩrĩre na mĩnyuĩre na ironda cia nda. Ngai witũ arotũteithia. Rĩrĩ nĩ iherithia rĩa kũnyarira hekarũ ya Ngai. Rĩrĩ nĩ iherithia rĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ wa hekarũ ĩno ya Ngai, rĩrehetwo nĩ ndaimono. Ndaimono ĩkĩenda gũgũthurĩra kĩrĩa ũrĩrĩaga na kĩrĩa ũrĩnyuaga. Ndaimono ĩkĩenda gũgũthurĩra maica marĩa ũrĩikaraga na marĩa ũtarĩikaraga. Na indo iria ciothe tũhetwo nĩ Ngai cia kũrĩa nĩ cia kũgocithia Ngai. Tiga nĩ rĩu irakĩhandwo na ndawa na ikahandwo na maũndũ maingĩ na igekĩrwo maũndũ maingĩ, ũndũ ũcio nĩ wa Ngai. Gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ Ngai ũheanaga na nĩ Ngai ũrathimagĩra andũ ake. Step number 1, kĩronda kĩa nda nĩ iherithia rĩa Caitani, nĩ iherithia rĩa ndaimono. Na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai, andũ aingĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio wa ironda cia nda, andũ aingĩ mũndũ akoragwo e giver, aingĩ ao, Bwana asifiwe sana, nĩ mũndũ ũtarĩ wĩra atangĩruta thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ mũndũ ũtarĩ ũndũ atangĩka thĩinĩ wa public, nĩ mũndũ active thĩinĩ wa kĩrĩndĩ ona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Step number 1. No ũtana ũyũ Caitani akenda kũũnũha na njĩra ya mĩrĩre na mĩnyuĩre, ũkehererio irio cia kũrĩa, ũkehererio ũkekĩrwo thĩna wa mwĩrĩ na thĩinĩ, ona ũgĩthiĩ gwĩka wega ũkaririkana, hĩ, ona tondũ ngũthiaga kũheana maburana maya ta Dorokasi kana Tabitha, ndĩ thĩna wa nda. Na nĩ kũrĩ andũ mĩthemba ĩrĩ, nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wĩ thĩna wa nda ya iherithia rĩa Ngai. Na mĩrimũ ĩyo ya iherithia rĩa Ngai, ĩno nĩ ndwari, mĩrimũ ĩyo ya iherithia rĩa Ngai wa igunyũ cia nda nĩguo warĩire Herode, tondũ wa ũiti wa thakame ĩrĩa aitire. Mũthamaki Herode arĩirwo nĩ igunyũ cia nda, arwarire hispirori icio. Bwana asifiwe sana. No nĩkĩ? Nake nĩ aitĩte thakame ĩtehĩtie, ũguo agĩthũkĩrwo nĩ mwĩrĩ na njĩra ya iherithia rĩa Ngai. Na nĩ tũkũrora maũndũ macio merĩ, mũgendi wa kana na wa gatano. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha wambe ũmenye atĩrĩrĩ, we wĩra-inĩ ya Herode kũherithio nĩ Ngai, kana wĩra-inĩ ya ndwari, wĩra-inĩ ya mũrimũ, kana wĩra-inĩ ya ndwari. Tondũ ndwari nĩ yũkaga ĩ ya gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Ndwari nĩ yũkaga ĩ ya gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarare. No mũrimũ nĩ ũkaga arĩ iherithia rĩa kĩhumo na mĩkĩre yaku ya maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũguo ironda ici thũku ina thĩna mũno ciĩkuo. No ta rũthĩrĩria wone atĩrĩ, kĩronda gĩkĩ ndĩnakĩo kĩũru ũguo rĩ, Na kĩna thĩna mũingĩ ũguo kĩngiire ũguo mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ, kĩagiire mũthuri wakwa, gĩkĩgia mũtumia wakwa, gĩkĩgia mwana wakwa, gĩgĩtwerekeria ithuothe kaburi-inĩ rĩ, thĩna ũyũ wothe nĩ wakĩ? Thĩna ũyũ nĩ wa kĩhumo gitũ, thĩna ũyũ nĩ wa kĩmerera gitũ. Nĩkĩ twatũra tũthĩnĩkaga? Nĩ atĩa ũũ gwĩkĩtwo twatũra tũherithagio? Nĩ kĩrumi kĩrĩkũ gĩkĩ gĩtũkinyagĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ? Nĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ tumaga thutha? Ta rĩu rora mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa yanathi kwa aciari nĩ HIV. Ũkoraga nĩ kũrĩ generation gũtarĩ thĩinĩ wa that family, tondũ rũciaro rwa mũndũ ũcio nĩ rwarwarire, mũthuri wa mũndũ ũcio nĩ arwarire, ũgakora rĩngĩ mwanake wake nĩ arwarire. Thĩinĩ wa that family ũgakoraga kwĩ rika hatarĩ, kwĩ generation hatarĩ. Bwana asifiwe sana. To ruothe nĩ rwaninirwo na mũrimũ wa kĩrumi kĩa waganu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, ironda ici thũku na ina thĩna mũno ciĩkuo kana itirĩ kuo? No nyende kũigua kuma kũrĩ we, ciĩkuo kana itirĩ kuo? Andũ nĩ mararwara ironda ici, andũ nĩ maraninwo nĩ ironda ici. He mũtungatĩri ũmwe twatungataga nake Kawangware, na arĩ mũtumia, na andũ aingĩ a Kawangware matioĩ ũguo, no okire kũrĩ niĩ twĩna Reverend Lecho, akĩaga kũigua thoni, akĩnjĩra tarora mwĩrĩ ũrĩa ũhana, ironda ciĩna thithi, nĩkĩkĩra nguo ndaihu, nguo njaramu ĩtaramũhutia mwĩrĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai akĩnjatha akĩnjĩra mwĩre eke ũndũ mũna na mũna, na ndamwatha ũndũ ũcio nĩ athĩkire na ngoro njega mũno. No ahonia thera, tondũ nderĩgĩte gũikara na mwĩrĩ smart, nderĩgĩte gũikara na mwĩrĩ ũtarĩ na ruo, akĩgarũrũka Ngai. Andũ aingĩ arĩa mambithirie Jesu Kristo na arĩa manyararithirie wĩra wa Ngai no mahoneirie andũ ao, no mahonetio, na no matumũrire kanua makiuga nĩ tuohorerwo Baranaba. Bwana asifiwe sana. Nĩ tuohorerwo Baranaba. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ironda ici ciĩkuo, tũgwĩka atĩa? Nĩ wambe ũmenye atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ũhoyaga nĩ ũrĩkũ. Ngwĩre ũndũ, nĩ wanoimagara ũgathiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano na wĩna kĩronda gĩkĩ, nĩ wanoimagara ũgathiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na wĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa ironda iria ciĩna thĩna na iria thũku. Bwana asifiwe sana. Twambĩrĩrie hau. Kĩũria kĩu ti kĩrĩa tũgĩcokagia tuonana, tũikarĩte thĩ nawe ũguo tũkeranĩria ta mũndũ na mũrũ wa nyina kana ta mũndũ na mũratawe. Amen. Ngai witũ ndamũrathime. Na wĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩ tondũ njiguaga mami witũ nĩ athiaga ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ rĩ, cũcũ witũ nĩ athiaga ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ rĩ, kwaya gũkorwo nĩkĩo ndĩna thĩna ũyũ wa ironda ici cia nda, ciumanaga nakũ? Haleluya. Iranyitanĩra kũ na ũhoi wa mĩhianano? Nĩ maandĩko kana tiguo maandĩko maroiga? Igĩgĩtũma andũ magĩe na ironda thũku na ina thĩna mũno, arĩa marĩ na ruoro rwa nyamũ ĩrĩa na mainamagĩrĩra mũhianano wayo. Tondũ wainamĩrĩra mũhianano na wainamĩrĩra ngai cia Baali, kĩrathimo kĩa irio gũkĩruta kũ? Na irio ti cia mĩhianano, nĩ cia Ngai witũ. Mũmera wa thibinanji nĩ wa Ngai, ti wa Caitani. Mũmera o wothe nĩ Ngai ũtũmaga ũthikwo na tĩri no mere. Na mũmera ũcio wambaga kũbutha, na ũhoro wa kũbutha nĩ mũhithe mũno, na ũringithanagio na ũhoro wa gĩkuũ. Ũhoro wa kũbutha, atĩ mbeũ ĩrĩa yahandwo ndĩambaga kũmera ĩtabuthĩte, ĩtambĩte gũkua ĩgathira. Bwana asifiwe sana. O haha gatagatĩ-inĩ ka ũndũ-inĩ ũyũ Ngai nĩ egũtũteithia nĩgetha tũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno na tũmenye ũhoro wa mathĩna marĩa mehithĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩ nĩ ũĩ haiya na kaũndũ gaka nĩ ndĩramenyaga Ngai witũ andeithia nĩ ndaririkanire gĩte nĩ ngũkoiga. Nĩ njũĩ baba wanyu akuĩte tene na mamu wanyu nĩ aikarĩte matukũ maingĩ mũno kuma baba wanyu akua. Bwana asifiwe sana. Ta tuĩria wega ĩ ũmenye kana gĩkuũ kĩa baba wanyu kĩarĩ kĩa Ngai. Ta tuĩria wega ĩ ũmenye kana gĩkuũ kĩa mamu wanyu kĩarĩ kĩa Ngai. Ta rĩu niĩ nĩ nduĩragia wega ngamenya gĩkuũ kĩa Waithera gĩtiarĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ nduĩragia wega ngamenya na gĩkuũ kĩa Nding'ũri yarĩ premature death. Bwana asifiwe sana. Tondũ mĩaka 65 nĩ mũthuri very young. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũgatuĩria nĩgetha ũkamenya harĩa ũkũrutia ũhoro. Harĩa ũkũrutia ũhoro ũkaũtwarithia ũkaũrehithia nĩgetha tũkamenya njĩra ĩrĩa tũkũgera ya kũmathia ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩ nĩ ũĩ, sorry to say, tokorwo mamu wanyu nĩ akorirwo akĩhucika gĩkuũ-inĩ kĩa baba wanyu kũmũrekereria. Tokorwo baba wanyu nĩ akorirwo akĩhucika gĩkuũ-inĩ kĩa mamu wanyu kũmũrekereria. Niĩ ndinoiga nĩguo, no ta tuĩria. We onawe ũkiũĩ kana mamu wanyu nĩ aheaga baba wanyu ndawa, kana baba wanyu nĩ aheaga mamu wanyu ndawa, kana nĩ amũrũmbũyagia. Si unajua kwani ni nini? Bwana asifiwe sana. Ona andũ makiuga ona tiga mũthuri ũcio arekereirio nĩ mũtumia wake rĩ, akĩmũima ndawa amũheaga ndawa atamũhete irio, ndangĩakuire narua. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kũrĩ atumia makuaga athuri makanora. We tuĩria ũhoro. Ũkona mũtumia ũcio nĩ akua andũ mena kĩeha, no mũthuri ũcio atigwo thutha wa mĩeri ĩno agathakara, akagema, agacoka kamwana. Bwana asifiwe sana. Menya nĩkĩ kĩarĩ na thĩna gatagatĩ-inĩ ga aciari acio erĩ. Mũtumia the same. No warĩ kĩgio gatagatĩ-inĩ ka baba wanyu na mamu wanyu acio erĩ. Rĩu we ndũgũkĩmenya. Hau na ithe ti harĩa tuĩragwo nĩ Bishop Rachel tũgagĩkunya mahiga ĩ. Na ndũkandĩke woro-inĩ. Ndũgatinde ũgĩtwĩra thĩna ũcio. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome laini ya gatatũ ĩ, tondũ nĩ tũkũmĩnyitithania na laini ya kerĩ na laini ya kana, na Ngai atwĩhokera mũthenya wa rũciũ tũcoke na thutha laini chapter 15 tũthome laini ya kerĩ na ya gatano, laini ya kerĩ tũrũge tũthome ya gatano. Reke tũthome laini ya gatatũ tũigue nake mũraika wa kerĩ. Wa kerĩ nake akĩonereria mbakũri yake iria-inĩ rĩrĩa inene, narĩo rĩgĩtuĩka thakame. Haha nĩ ndamũhutĩirie hanini. Thakame ta ya mũndũ mũkuũ. Na nĩ twaririe ũhoro wa andũ kũnunga. Na kĩndũ o gĩothe kĩarĩ muoyo gĩgĩkua iria ciarĩ thĩinĩ wa iria. Bwana asifiwe sana. Githĩ to tũgĩthiĩte ariũ na arĩa ithe witũ? Haha nĩ twacokire ibuku rĩrĩ rĩa Kũguũrio 16 nĩ tũthomete reference cigana ũna nginya 15 na 16, tũgathoma reference cigana ũna na nĩ twacokire na thutha hanini. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana moĩ mũndũ ũnungaga thakame? Atĩ ona ageria tene rĩ, mathiaga gwetherwo mahuti metagwo mathaa kwa wathi ma kwĩthamba namo, na mahuti ma gĩthaka magathiĩ gwĩthamba namo, na nĩ kũrĩ mangĩ mekũmuthaga makauma ta maroima thabuni, arorwo kana nĩ egũtiga kũnunga thakame. Gĩkuũ kĩnungaga atĩa? Thakame ya mũndũ mũkuũ ĩnungaga atĩa? Na ngĩkwĩra nĩ kũrĩ andũ manungaga nĩ tondũ rĩngĩ wa kwaga gũgĩthamba thigino, ũkaigua ũkĩhĩtũka ũguo aiaiaiaiya, he gathigino keho gaceke karũrũ karagũcina nginya maitho, kau rĩngĩ no ũgĩkora nĩ gakwaga gwĩthamba. Kana rĩngĩ mũndũ akĩhĩtũka agĩkũgeithia ũguo ũkaigua hena handũ hahĩtana. Ndirenda twambe tũrore mũrukĩ ũcio kana mũnungo ũcio. Nĩ harĩ wa thakame ũtathiraga. Tondũ ũyũ wa gwĩthamba nĩ gũtũrĩka na ũgũta wa mũndũ. Na mũndũ ũrĩ ũgũta wa gwĩthamba rĩ, ti mũrata wa Ngai. Arata a Ngai nĩ methambaga tondũ Ngai wao nĩ amaceragĩra ona rĩrĩa makomete. Ũguo gwĩthamba maingĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Na tũkĩaria ũhoro wa thakame, kũnunga gwa thakame ya mũndũ mũkuũ, na ngĩmũririkania ngĩmwĩra, haha harĩ na ũhoro mũritũ, tondũ kũnunga gwa thakame nakuo nĩ kũringithanagio na mũrimũ wa ngothi. Na nĩ kũrĩ mũrimũ wa ngothi ũhonagwo na kũrĩ ũtahonagwo. Nĩ kũrĩ wa kũhonwo na kũrĩ ũtangĩhonwo. Bwana asifiwe sana. Na twaingĩra haha mũrimũ-inĩ wa ngothi, tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, thĩinĩ wa ibuku rĩa Tiriri Bũrũri, tũigue ũhoro wa ironda, ũhoro wa mahũha, tũigue ũhoro wa mĩrimũ ĩyo ya ngothi, tũmĩigue yothe tondũ ĩho thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. Na tũmenye atĩrĩrĩ, yarekagĩrĩrio hĩndĩ ĩrĩkũ nĩ Ngai. Tũmenye atĩrĩrĩ, tofauti ya mĩrimũ ya Misiri na mĩrimũ ya Isiraeli nĩ kĩ? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũtoranĩria. Ariũ na arĩ ithe witũ, no tũthiĩte wega na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Na nĩ tũgwĩciria ũhoro wa ithima cia maĩ. No o tũkĩaria ũhoro wa ithima cia maĩ, nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Na ibuku rĩa Isaia. Na Ngai no egũtũteithia na Ngai no egũtũhotanĩra. Ũguo twambe tũkinyie hau, ndĩmwĩre Ngai witũ no amwendete, na Ngai witũ no amũririkanĩte, na Ngai witũ nĩ amũhotanĩire. Na no tũgũthiĩ na mbere nginya harĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, Tondũ rĩu nĩ twambĩrĩria kũmenya ũhoro wa ironda, nĩ tũgũthiĩ tũthomete ũhoro wacio, nĩ tũgũthiĩ tũthomete ũhoro wa kũnunga thakame, na tũmenye naguo mũrimũ ũyũ ũrataranĩrio na andũ arĩkũ, ũranyitithanio na kĩ. Bwana asifiwe sana. Na twaingĩra, twaingĩra ningĩ thĩinĩ wa ithima cia maĩ, tũigue nĩ mũraika wa kaigana, tondũ ithima gũtuthũrwo ikoima thakame nĩ ũgwati mũnene mũno, gĩthima, gĩthima. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega ariũ na arĩ a Ithe witũ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tuonane na inyuĩ ihinda rĩrĩa Ngai egũtwamũrĩra, arĩ mũthenya wa rũciũ rũcinĩ, arĩ mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ, mathaa marĩa Ngai egũtwamũrĩra, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete thĩinĩ wa Theophilus TV, Mũrata wa Ngai, o na thĩinĩ wa Theophilus Church, na ngakũririkania thĩinĩ wa Theophilus Church kwĩna mahoya mweri ithano marĩa tũgakorwo tũkĩnyitanĩra nawe na tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na guka wanyu wa kĩroho Bishop Dr. Patrick Mungai, na Ngai amũrathime mũno mũno hamwe na nyũmba yake na amũtoranĩrie harĩa arĩ. Tũgakorwo tũgĩthoma nake kũrĩa Njetha-inĩ, na mwĩ karibu sana sana sana, na Ngai witũ nĩ ekũmũhotanĩra. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũmwĩra nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai, na ũrĩa mũkoretwo mũrũgamĩte mwanya-inĩ na mahoya-inĩ, na tũtingĩriganĩrwo nĩ kũmwĩra Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromũhotanĩra. We ũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai ũtarĩ na irĩhi wetereire rĩa mũhuro wa riũa, ũtarĩ na ngumo wetereire ya mũhuro wa riũa, nĩũkarĩhwo nĩ mwene wĩra tondũ ihinda rĩake rĩa irĩhi rĩrĩ hakuhĩ. Ngai akũrathime na agwĩke wega. We ũhoyagĩra mũthenya na ũtukũ, we ũndirikanaga tu o mahoya-inĩ maku, o we ũhoyagĩra tu kwĩra Ngai ririkana mũthuri ũyũ, Ngai akũrathime. Ona akorwo ndũkũnjĩta mũthuri ũkuge ririkana Gĩthirĩ, Ngai akũrathime. Ngai witũ aromũririkana. Nĩ tũmwendete na wendo wa magegania na nĩ wendo wa gũtĩithia Ngai. Rekei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya na ndaria ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai igũrũ ritũ. Ũũgĩ ũyũ ũtũkinyĩrĩre wa mahinda maya nĩgetha twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na twarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Tũtaũrĩre maandĩko maya nĩgetha tũmenye na tũhĩge. Tũtaũrĩre ũhoro ũyũ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tondũ nĩ tugaga na nĩ njugaga nĩwe ũguũragia maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno ma ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ngai tũririkane na ũtũtoranĩrie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, aya matairĩtio ngoro nĩ ithuĩ, aya matanogetio nĩ ithuĩ, aya maranyitĩrĩra wĩra waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya o na twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge, Amen, Amen, Amen. God bless you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũgĩe na mahinda marathime nĩ Ngai. Bye bye. God bless you. Mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahota na nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Magĩtwarwo Babiloni mekuo Magakĩreka rũthĩ ya irathĩro Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mahoya mahwainĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. O gatano ka mbere ka o mweri Wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtheru Ngai, nĩ ũtũkirĩrĩirie mawĩhia na mawaganu, nĩ ũngĩrĩ gũtũraga, nĩ ũngĩrĩ gũtũtua tume kanua-inĩ gaku, nĩ ũngĩrĩ gũtwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Bishop Rachel wa Kuria tũcemanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Caitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndietigithĩria na ndietigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tũkahoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũigue Ũtũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno. We wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorokoro matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomage ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua njanji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie o ũrĩa kũngĩtuo. Ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkagoca. Na makĩria tũkeruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ na njĩra ya maandĩko matheru ma Ngai. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ. Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotuĩka wa kũmagarũra. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegero magĩtuĩka, makĩohorwo nĩ thayũ. Onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma Monthly Prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithia ũrathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩ tũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Maraĩ na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njetha-inĩ, ĩ Ngomongo, Marũrũi, Arong, Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo.